Mũrũgamĩrĩri wa atumia wa Samburu Maison Leshomo ni amenereire ndeto ĩgiĩ kwĩrwo njũragano kũrekererio na mbudi, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũcũngĩrĩria ciĩko ici kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ. Ile sheria iliwekwa mtu ameua mtu na amepelekwa kotini na anatoka anakuja kutafuta ule amempeleka kotini tena kuwa. Hiyo tafadhali muangalie hiyo sheria kwa sababu is a danger. Oho Leshomo ni aheanĩte mũhiano wa mũndũ wĩrĩga kũragana na akĩrekererio na mbudi mwena wa Samburu, akiuga ũndũ ũyũ no ũhotomio wĩra ũrĩa ũrĩ ho ona cira ũtambĩrĩrie kana ũgĩthiaga na mbere. Juzi wasee waliuana hapa kwetu ndugu na ndugu na amepelekwa aliletwa Mara na kutoka Mara ataenda apelekwa wapi? Atatoa kodi hapa na atatoka na ameua ndugu yake. Kuringana na Leshomo, arĩa marekagĩrĩrio na mbudi moyaga kanya kau kũhahũra ira na gũthoga macira, akiuga mabatie gũikio rũmande nginyagia cira wao ũthikĩrĩrio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithĩra wa Kĩhara.